Ici nĩ nyama cia ngũkũ na iria cietereirio gũtwarwo thoko na mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte nĩguo we mwendi wa nyama cia ngũkũ ũkorwo ũkĩgangara nacio, no ũngĩrora kĩhumo gĩacio na kũrĩa irathĩnjĩrwo ndĩna ma ndũngĩciĩhũgũrĩra ona kana gũciĩrirĩria kuona kũrĩa irathĩnjĩrwo na harĩa cigĩtwo hatikinyanĩirie ikĩro cia ũtheru. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mũtuthũko wa mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na gĩko, ũmwe wayo arĩ mũrimũ wa kũharwo gatema, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie abithaa ũgima wa mwĩrĩ kũnyitia kamba na kwĩtana na andũ arĩa mangĩkorwo magĩtabania biacara cia wendia wa irio na nyama itakinyanĩirie ikĩro. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa maabithaa matũra mwena ũyũ Doreen Gitonga, maabithaa a borithi ũnyitanĩri na maabithaa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe mwena wa Juja na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanĩrio thũgũrĩ ya ngũkũ, kũrĩa maikirie ngono ekwĩrwo na arĩa makoretwo magĩthĩnja ngũkũ ici matarĩ na marũa na gũciendia itarĩ thũrime nĩ marĩgĩtarĩ a nyama. We confirmed that the place was unhygienic. The chicken were being slaughtered in an hygienic place. Kũringana na Doreen Gitonga, oigĩte marakunyeirwo ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno nĩ mũingĩ na thutha wa kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ mahithũkirie ngũkũ 307 iria nĩ cia mũigana wa makĩria ma 700,000, akiuga nyũmba ĩno ndĩkinyanĩirie ikĩro cia ũtheru wa gũkorwo ĩgĩtabanĩrio thũgũrĩ ĩno kuona gũtirĩ nginya maĩ ma gũthambia nyama ici mbere ya gũciendia, akiuga ekwĩrwo aya nĩ megũkinyio igoti-inĩ mbere ya mamũkĩrĩte marũa ma igoti ma kũmetĩkĩria gũthũkangia nyama ici. The chicken were also not inspected by the public health officials and stamp put on them. The people doing the work also did not have the relevant documents. They did not have the medical certificates to do the work. Mwena-inĩ wa kĩabithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kuma Wĩteithie, oigĩte nyama ici itikinyanĩirie ikĩro na nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ, akiuga ekwĩrwo aya mabatiĩ gũkinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho nĩ ũndũ wa kũiga mĩtũrĩre ya agũri ũgwati-inĩ. They are not supposed to be carried with bags. They are supposed to be carried with a meat safe. So we condemned the whole consignment and we expect the accused to be taken to court on Monday. Ana ya rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Juja metereirio gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũmenyaga kĩhumo kĩa nyama iria mararĩa nĩguo gwĩthema na kũrĩa indo iria ingĩiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ.